Na muthenya wa 19 mweri wa kana mwaka wa 2017 na matanya makwa ati ni mukirire o wega na ati muthenya wanyu ni wanjiriirie wi murathime ni tabarira ya KIMURI ceceni ya Inooro TV ari twajitagwo Michael Jega tumutugo twi na jamba ya wira rucini ruru Michael na ngane twahanana umuthiri etagwo chemistry hari andu aria menduku riu ko ni tari kana aria ngere etagwo chemistry bas na nduyo no twerekeire ukinira mieri iri nima na tukauga ni gucokia ngatho kuri Ngai watu kuhupukaro ni akurehe keki ihinda kire hanene kanjaigwete akiugo khorocio ndaigu akiuga ni kuruga keki niguo kuruga keki ni ndo amya karo kama ni mundu tuli murehe muthenya umwe KIMURI wa akoragia na ukuthura ni agoka oke kamera ini wabe ne kunyita ugeni eroreri a KIMURI thina Inooro TV na muthenya umuthe Michael kaundu kahuthu muno tariu ri tukuranagia na ndikia mohoro njui ona andu aitu aria maenda thina wa kamera tukurania atiriri atetire ate media no survive utare na ateti no survive kire ageria ai ya Kenya ndihana media ri na ateti ni kindu kimwe ithu tuli for the state kana twikoraga tuli thina wa thina wa ateti riu ni kindu tukamba tukora umuthenya umuthe tukoiga kwina vision 2030 na neo ino no grama maundu maria maingi yari horo wigi Kenya haria gakorwo 2030 na system of education thina wa bururi witu wa Kenya iyo nio tukoreria muthenya wa umuthe na twina ageni ya twina wa mbere ndina Professor Peter Waderi. Professor Peter Waderi ni director quality assurance MKU Mount Kenya University no wega ugeithie erorei a KIMURI thini wa Inooro TV murega eroreri na no gitwira kaundu kanini ati riria kurerwo ati quality assurance niki in any organization thini wa bururi uyu witu na thini wa thi iria turi he kindu gitagwo quality assurance kana gukorwo ati kindu kiria urenderio thini wa service kana product uria eigitwo wathie kumihuthira ni gukora mbeca irio huthirire ni ira hutania na quality ya kindu kiu wagura. What do I mean? Do ni guhucia na takatonyiterere MKU na Harvard Harvard nere quality assurance nere gwenda kuga ati ruhonge ruothe rwa githomo for instance tukirora kindu gitono uhoro wa githomo kwi standard cia githomo iria globally acceptable na nicio Kenya tukoretwo thini wa ruhonge rwa university twiretwo no mwaka o university ikorwo igiritanĩtie na ruhonge ru na igakorwo ikionania uria irarumirira mutaratara ucio wa standard icio kana gukorwo kiria iraneire gukorwo ikihana thina wa bururi kuri arutwo na kuri stakeholders nikio marona. Okay, gucoka nduge thie kuri muthuri murata witu muno aretwo Dr. Bogwo Sierra. Uyu ni education researcher twaweza East Africa no egogeithie erori ya KIMURI thina Inooro TV no twire twaweza East Africa ni ndu na ni atia mwekaga murega eroreri gwiciria twaweza East Africa tukoretwo kuo miaka mingi na gwiciria no hokera thirikari wa mundu kiumbe ni NGO no ndio twikorago tu na project itago uwezo gwiciria ni onekete thiku nyingi uria twega ciana cia miaka 6 kinya 16 tukamahe kigerio ya class 2 othe hamwe ote kumenya uno kana no twende kumenya kana ni moyo guthoma kana kuma class 6 miaka 6 miaka 6 kinya miaka 16 mukamahe kigerio tukamahe kigerio ya class 2 tukamagaria githugu githweri na mathabu tondu kuringana na umenyi wa athomi maigaga ati mundu angikorwo ndamasite guthoma kana gwika mathabu ona na guku mbere no ngie mukorwo mugiti tondu maundu macio ni mo basic tondu ona nyumba ta eno ri iko foundation itaigitwo wega ikana yakiru maundu nikio raigwa nyumba ciragwo na maundu mariku na gukinya system itu ya githomo kana maundu mariku tungira kora uhoro ucio ona tuikona vision 2050
yothe igathi igwethe ta nyumba iciragwo koguo nikio twendaga kwanjia na horo ucio tumenye literacy level kana uria ciana icio cihuana na tuhote kuona county ino neno uria cirathi na mbere na undu ucio ni uguteithia kinya thirikari kumera probably curriculum ringi no tinjega tondu ciana ici cia guko cio guthoma kana gwika mathabu na ciana ici itiwe hihi tutanathi kuri zake ukirora githomo gia 844 aria mwikite kuma miaka 6 nginya 13 hari gicunje kia igana ni igana monekaga ni moyo guthoma acio wagweta ati uhoro wa guthoma no mahote guthie na mbere hari igana ni taruto ana 2% ana acio no moyo guthoma ni mangihota guthoma andu ana hari igana curriculum tondu tuko twina tureheta mathabu he kuona gwika ati wona namba ukamenya ni iriku tumwe tugathie kuongerera no hendo mutestaga 844 kana nginya private tuthie household no ni cukuru cia muingi kana nginya cia ndokio uria twikaga ri tukoraga gicaita giki tukoya nyumba twendi o nyumba yothe no select randomly riu tugathie ciana icio ciothe cigaigwo hau cikaheo kigerio kio ciike koguo gutimacaga ringi mwana okoya private akoya public na maundu mariku ndu mwe wiyumirite na gwiciria ni undu wagirwo ku address ni thirikari ona wikite ugu ni kuona ciana cia iria cithomagira academy kana private ni cireka wega gukira ciana ici ingi ci public niguo undu ucio ni kurehe undu munene okay cio ni ndagitari cia muthuri ti Zack Kenothia wale mutongoria Inooro University na nitoragia muno maundu maingi ndukigeithie eroreri a KIMURI na no gukigweta kaundu kanini ga KIMURI we mwega mwiroreri muthikiriria na muthikiriria mwiroreri ira ndirae na kiroto kirahurire muno na ni wega tondu ni eka wega ni kwaria na ndiragweta u niguo atahi acioneki na atauria iroto ria maratwirorera ni ngumene namba yakwa mandaurire cioneki na iroto iria ciira ire ikihahura tondu ndirarotete njokete wani we ira umuthi ndarota twe form 2 tugithie parade na icio tiroto njikotani riu muingi na endia KIMURI mambiririo ni njega na njamba ya wira mugithaithanirire oko ni muyende maturaga cioneki na iroto mukimorie ni amanjumite nako twina no atuba tureke muno ni thiini wa KIMURI ningi twina Professor Dominic Mwenja ni umwe wa National Steering Committee on Education Reforms ino ni committee irathondekirwo ni minister wa githomo Dr. Matiang'i ni jui uri umwe wa 40 members na ona tukiaragia maundu macio mothe niguo uhota gutunyitithania tondu we ngucia ntawe ugukorwo gituguriria ungirora Vision 2030 irario horo wigi economic ari horo wa social no horo wigi political hari maundu maya mothe ri system jeru ya githomo ri ni atia ireka ya bona ihora andwa imndoro ndamugeithia na ni wega bona jaga ukuona ringi karibu sana mwere aturaga kwaria Kenya bejarie ando itwara ndi mageithie tondu mundu akeithagia ando ao ngeithia ando arari na aruto akwa kuria Merama International College thiini wa the new system turashejia kuma 844 tuke ireto 2633 miaka iri ya nathari miaka itandatu ya primary hena lower primary na upper primary na miaka itatu ya lower secondary na miaka itatu ya upper secondary na system ino uri erekari ugutangura 844 ri keguhe example ya kirathi ya 2004 ciana cikaigira ci started one ci 1.3 million makirikia primary makarikia kedo 900,000 acio 900,000 aria makaigira na marikie secondary ni 450,000 aria maka score C+ and above ni kedo 150 ki 160,000 they no wona wastage rekoretwo hau ado aria maraingira form 1
between 1.1 kinya 1.4 million the last kuma 2003 kinya 2000 then 900 900 class 8 magathi makarikia class 8 aya 900 magathi secondary 450 makarikia secondary achia gena wastage aya 450,000 160 makarikia C plus and above may qualify with the so 150 makatuka absorb le warora wastage yori ukona ciana iria iraingira standard 1 na iria igatuika ni ira qualify niguo ithie university ni kindu 11% kana between 11 na 12%. Koguo ri ni turateaga 88 to 89% ya ciana citu iria iciraingira standard 1. So the question doragia andu atira ndari kana tugicemania na andu a Vision 2030 doko uguo kuma America several years ago. Githihari arugongo hidio bwana Mugonde gwari Director General tugikrathi na ngiuria atiriri ciana iciri this 88% ya ciana iciri where are they meha na goria kinya atongoria na gutiri mundu ungihota kunjira atiriri ciana iciri ciko na tutigihota gukuria bururi tutekumenya 88% ya ciana citu ri ciha acio ni aria mekuria campaign acio ni aria they hanging around acio ni aria within a very short period of time they are unemployed ni mara struggle yet hiyo youth ni otora depend gukururia furu o mwaka tugatahika 88 to 89%. 88 to 89%. Kogo no 10%. About 11 to 12%. Ndio mara transition na gudi university. Eyo ni system uri agoro le ya 844. Now system we no jero le uri. Kuligana direct via president. Ni togero no ko tena 100% transition kuma primary kinya secondary. Na nweka otwire irambiriria reke in fact reke twabe turore mutaratara wa githomo rio uhana niguo tukiaria ri andu makorwo makimenya atiriri ni hanaha na ni haturarora mutaratara wa githomo gukorwo hana uria twina guo riu ni 844 miaka 8 primary miaka 4 ugathie secondary school na miaka 4 ugathie university nakio githomo giki kirarehwo mutaratara wa githomo giki kieru giguka ukorwo gwitwo 26333 miaka 2 waikara nathari wathie miaka 6 primary wathie miaka 3 secondary nyinyi niyo junior secondary wathie miaka 3 secondary nene niyo senior secondary watoko wathie miaka 3 university now uria mutaratara wa 26333 ugutheremio ni ati kuma mwaka uyu ni gukorwo na itena ria mbere nirio rikwanjiriria walianjiriria mwaka-ini wa 2017 mwaka uyu tuli itena ria mbere as you can see there nirio rikwanjiriria 2019 kirathi kia kana nginya gia gatandatu 2020 ni gukorwo na kirathi gia mugwanja nginya form 1 usoke 2021 mathie form 2 2022 mathie form 3 2022 2023 mathie form 4 na uguo niguo mutaratara ucio gukorwo hana na ni wega tukiaria tondu no aria wauga ati ukirora kaingi ni urona ciana iria cirathia academy kana thukuru private na ireka wega muno na ni wega turore thiini wa bururi uyu university cia Kenya uri ihana twanjiririe na university cia muingi tuna university 23 cia muingi thiini wa bururi uyu tuna college cia university national ni 10 university cia andu kiumbe ni 17 na college cia university cia andu kiumbe ni 5 na university iria cihetwo marwa ma kahinda ni 14 no wega andu maririkane ati githomo giki kia 844 kianjiriirio mwaka-ini wa 1985 ni the then president Daniel Arap Moi giki adapt maundu macio ma miaka 8 miaka 4 koguo ni maundu makoretwo magithie na mbere muno na ciuria cigakorwo cie nyingi muno tondu kiuria ikorio atiriri na nikio ona tugithiaga na mbere no nyende kwiyuria ni ha twagitereire makinya tondu githomo kironekana ta kianjirie guthuka
kahinda kanene muno ni kurikana ithe tugikura ni twarutagwo kwasuhia muiko ni kwari no thondeke kigamba ni kwari na maundu ma music no ririkane ta riu kindu gitagwo running stitch ati nguo yaku igitumuka ni kuota gwika running stitch hemming back stitch ona kugita nyumba ya mugutu kugita nyumba ni kurikana tukionio kindu gitagwo 4K club kuungana kufanya kufanikisha kuungana kufanya na kufanikisha kazi 4K club ni kurikana ginya tukiruta mawira macio mothe koguo ri andu aria riu ithu twakianjirie thukuru hingo iyo ri ni ndathire newsroom muthenya ungi na ndoria mundu kana no ahote gutuma sati riu thukuru icio ranjira academy ndoria kana mundu no ahote gutuma sati na ndaruta cindano na uthi hatire mundu ono mwe interns aria twinao hatire ono murahotire gwika uguo ona kihingora ona kifungo ria twekaga ati running stitch over stitch hemming gutiriha uria twagiragwo ona kunyitirira ona tukiuga tucenjie system ino ri surely ni system thokue kana ni arimu niki tutari na tukiuragio na professor atiriri ati ona aruto aria maroka thiini wa universities ti andu maathomeka ti andu ona ngithomiria kwa tuikane ni ta toddler ne meciria mao ma ta tuheru kuma na kuria university uricoketie na thutha kana ndo korwo ona uhoro wa 26333 ukora wira watu thank you very much no nyende kuga atiriri ni kwiragwo kindu ni kiuru no ni tukwenda mbere ya tugite ni kiuru turia ni atiri ni ki kiuru thiini wakio to sometimes no tuhiende ta tu kumenereria kindu gigiothe na igakorwo uru nduri thiini wa kindu gigiothe challenge yetu thiini wa githomo na thiini wa Kenya ni kugeria ku analyze the system tumenye haria hena thina tondu system ti yothe ni muiga wega he maundu maingi muno mathomagwo tene matathomagwo riu he maundu maingi muno andu mekaga makirikia thukuru no muthe matingihota no tutikuga githomo ri kiuru tondu indeed ungirora what is happening within the region much as you oria turakona twikuga no turakomplain ati githomo gitu Kenya tikiega tondu ni ndagua hagwetwo uguo tungirora umuthi tobe turore strength itu umuthi Kenya nzia marikia thukuru university na ndiaruga maha jikarite haha ngiari uhoro wa university cia Kenya na ngiari na mutaratara wa githomo ni ugukora ni marahota gwishindanira na makoya mawira maingi muno thiini wa thi ona East Africa na ni uthi ugakora na Mukenya na yaruta wira handu ona America na haria hangi na agakorwo ni competitively engaged application ciretanwo thiini wa thi na maka apply no riri hari oho haria muroiga ati he kindu hena gatithio turania ati gatithio gaka ni gakariha niki gitumite tugie na thina ucio na ingenda kuga ati maybe no turore hihi maundu me mothe in whole turania tiriri kuma hindi atukoretwo tugithomirie ciana citu ri na kuma hindi atukoretwo tukiadmit ciana citu ri ni ha hihi twafirire as a community gukorwo tugika maundu maria mekaga ni 844 kana ni ithuĩ thiini wa training ni training kana ni ithuĩ thiini wa attitude na haha niho tukuhota kumenya haria hena issue nyambe njuge atiriri ni mukungu njirite gwete ari alone uhoro wa standardization ya githomo standardization ya githomo ni kuga ati githomo kiria twina kio thiini wa secondary school thiini wa Kenya ni githomo kingi compare na githomo gia Tanzania na kuria kungi githomo kia university thiini wa Kenya ni githomo kingi kigikorwo kiratwarana wega na githomo kiria kirathomwo thiini wa ma university maria mangi na turorete thiini wa ruhonge-ini rwa githomo thiini wa muthiri ugithie secondary school
ni ugukora nigetha mahote kwiyuria wega kiuria kiumuroria ni majitie ruhonge rwa quality assurance even in secondary school na universities. Secondary school ni ukora ahead a teacher mwalimu uria wira wake ni kurora horo wa quality assurance thini wa ministry. Quality assurance ni kindu kinene muno. Woka university kwina directorate cikorotwo ikurugamira horo cio wa kiria gitagwo ISO 9001 2008 certification. All university no mpaka ikorwo ina certificate eyo ISO. Na certificate eyo no mpaka mumirimire to ne withdrawagwo kugo boiga atiriri university no hakane neguo ehe hakana tondu ungeciria ungihaka tondu ngikora ati university gorofa iguru ciurire na ne ISO certified uria gwikagwo ni riri it's uhoro wa ISO certification na maintain na kurimira certificate ino ikoragwo ongoing process undo ikikega ndigora kuruga gwikara haha juga ndigoragwo tondu ndigera kuga ati no kwa nyumu tiguraga no hikura no nyende kuga nyamora ISO certification ni no nyende kuga sha ni gukura ni ina we ugia sha no ISO certification ni oragwe tale ni hash no rokide 08 ndigwa you admit ona zak to kuria kiuria tiriri no igwa system na we riu ni ndurarikire university kiru miaka taigana methiru miaka itatu niguo ndarikirie 844 yakwa ri onako hi yakwa ri yakire 954 odo ni 844 ndathomire miaka kenda mbere ona ni 10 tona thari ri ataragwo 844 na thari taragwo na igio ko 954 kuwa ndoge na hikore mathomire 1453 tondu kuratuika atiri kuma 1985 na muno wathani wa Nyayo hindi no gwatuika ati universities ituike ni self sustaining ma universities magituika realtors magituika ni kambuni maiko cia miako ati tao ni gutire university itawe na nyumba ya bilioni imwe no horo wa structures no horo wa githomo ati horo cio gakorwo ati no herire hihi riria twekire githomo gigithuka na gigituika commercialized ri hau ni hoto atirire muri na reke ndigote tirire na ni wega na wajuria he kaundu njega kugweta koria tirire ni ari muhihi orue kana ni githomo kiu reke ndibe tirire kana ni system njuru ari mu matingithuka tondu mwalimu ria wathomete githomo kirekere kia mbere fiuri kirekere kinyagwo 7 CPE ori ageno marathomithia high school na primary na mwalimu ucio ri athoma CPE ori acokire kihandwo oba kuri ciana gacithomithie 844 koguo ri maundu maria athomete na kuria ma githomo kiria kiari mbere ori 85 na kugucoka thutha 84 ri tikio arathomithia 86 87 88 koguo mwalimu ndangithuka ni mwalimu oka na hinya acokero there is an extent you cannot teach giki ni githomo kiria kieru fiti kurikio ugithomithie koguo tiari mu mathukire ni githomo giki giathukire na nguga atiriri 844 ri na njuge yo wega ri ni githomo kimwe gia kiria the most useless education system under the sun tondu wa riri githomo giki ni gia kuga na ndona taitari bugwa ora tangi kujipora if the system is useless no you are equally useless. It is not just useless, so it means aria marakiuma the ecosystem ni useless ona do useless fundamentally actually mwaga atiriri madekaga 8 minus 4 minus 4 is 0 yes ugirita nyanya urita inya na inya ri neno ti kugithomo giki ri mundu abagiririe mwega ugatoro miaka 8 ukamba ugathuka ukongererwo ingine ya guthuka ugabutha ya muico niwe kumanagia ugatiri niguregano katugwe kuma kwi ndagitari tondu ari mundu wari na vision ya 844 ri ni mundu weciritie Kenya na njira nene no handu hamwe niho hathukire implementation na ujurie niki tondu riri ni wega uge ni wathani wa Nyayo ni wathani wa President Moi okay nituguka hau no reke tombe turore githomo kio Kenya we taru ni kugire ati ni rorithie ciana kana ni cigutuma na me 844 ni maraumire muthenyo uyu thaici no hone mundu akihota guthondeka Kenya mutaka kokona ni goka wega no yuri atiriri polytechnic yathire ko tondu mundu cio turinetwo kuoneka mundu ria mwega haha o matwaroha ma produce tondu ithuothe ri tutie no hoci wa kuririkana tondu nduria thaici uri na 844 iria ikuo thaici iria implementwo tire ya 844 igeragia kuririkana commemorate iria ikuo thaici ithuothe tuthia horo wa kuririkana na ithuothe tutigeragia kuririkana tugeragio kuririkana na nikio ndu uyu umwe tutirutagwo gwiciria
na kile tumajibu critical thinking. Critical thinking. He project tunaweta go beyond basics. Beyond basics. Koragwo na tukaga tikirathi gya gatano na gya gatandatu. Ore mekaga mehago mathabu makuruta na magwika ati ina multiplication ciothe. Hale thutha-inĩ rĩ maka kiuria gya gwiciria. Kiuria kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno nĩ kĩa division. Ũgakora nĩ andũ tuge tana harĩ igana nĩo marahota gũkĩmenya harĩ igana rĩmwe kana tuge atano mathabu makũgaya nĩ tondũ he ũrĩa twĩkaga cia gũkarĩ na maũndũ macio mothe. No rĩu rĩ kĩrĩa ona hau ti huma na bata tũkĩgĩkĩ gĩa critical thinking makauma 40% tuge mako 50%. No kĩrĩa kĩ gĩa gwĩciria rĩ ũgakora tondu mundu ndari na that ability ya kota egwiciria ikinyanĩru kĩrĩa ekĩte hane nderitwo kugo we nĩ kuririkanaga kĩrĩa kĩrĩa critical thinking wakwa ni less than 10% ara mangĩkĩhota harigana na kĩrĩa kĩ nĩ kĩhũthũ eni ona university irathi cia critical thinking na creative thinking to nĩ igĩrĩrĩ critical versus creative thinking irathi icio andũ nĩ morire twĩgira first year tũrĩigana rĩmwe rĩ irathi cia creative and critical thinking wana gado na marora mwato tigaraga tuli ando bear 20 professor kahale baraginyo tulitoka holi nini ndenda gukuririkania atiriri wewe wambire ugithie US urathie US uratuika munene wa ma university na nako urariganirwo ni ithuĩ mĩaka ĩyo yothe rĩu no wacoka gĩthomo rĩrĩa kĩrathiĩ na kũrĩa basement 6 nĩguo ũracoka na inyuĩ nĩ inyuĩ mwanjĩrĩirie ũhoro ũyũ ti kuma tene mũgĩthiĩ mũgĩtũtiganĩria tũgũcokera ha rĩu tondũ nĩ mwagĩthĩ na tũhana ta twambwĩririe mũndũ wĩgiĩ gĩthomo nakĩo ndeka mwĩgoka ĩkeherio rĩu ĩno nĩ IT4 yatuĩka the most useless thamaka mũno tondũ then a product of a useless system. They're useless and that's a very dangerous mwega kuga professor kelele tucoke harĩa barangi he kĩndũ gĩtagwo structure of the education system nĩyo problem ticiana na tiarimũ na tiaciari nĩ structure structure ya harĩa kiũmbĩro rĩ ũrĩa yũmbĩtwo oima grade no gĩthiĩ grade no gĩthiĩ grade no gĩthiĩ grade no rĩ ũrĩa progression yo ĩrakorwo ĩkĩrorwo na ũrĩa ciana maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthoma nao haha rĩ old system rĩ mwana araikara mĩaka 8 nĩ mĩaka 16 no 8 years kuma standard 1 kinya standard 8 years tukamuhe kĩgerio kĩmwe after 8 years aririkane etagwo summative assessment the summative assessment kĩgerio kĩmwe for 8 years out of that turalose ciana 500 every year gutahika okay now nĩ ũndũ wa summative assessment now kuma hau rĩ magathiĩ mĩaka ĩyo secondary tukamaha kĩgerio kĩmwe so ũrenda kũnjĩra mwana wa mĩaka 13 nĩ tũkũmũhe kĩgerio kĩmwe for 1 or 2 days tũcoke tũmwĩre nĩ fail for the rest of our life it's a totally unfair system now the new system rĩ ĩreheria KCPE nĩ gũthira 2019 nĩ gũthira 2022 KCSE nĩ gũthira ndio na andora marenda kĩgeranio nĩ mahana acio nĩ mahana ũhoro ũcio nĩ wathira na ũhoro wa thukuru cia igũrũ nĩ ciamba kwehe na rĩu rĩ also at the same time rĩ bwana Njenga nĩ reka ati harĩa at the same time nĩ akanire ngoro at the same time ũrĩa system ĩno njerũ ĩreka rĩ ĩreheria ũhoro wa kũmemorize ĩreheria testing ĩreheria ũhoro wa gũtuĩka kigerio ati waikara mĩaka 8 nĩ ũkaheo kigerio at the end ĩno nĩ formative that means uragerio ukuma standard 1 ũgĩthiĩ standard 2 wone kana wĩna skills wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuma standard 2 kinya standard 3 kuma standard 3 kinya standard 4 makinya standard 3 rĩ makaheo kigerio almost national niguo tuone ũrĩa magi transition to standard 4 rĩ nĩyo tũreta upper primary rĩu makinyĩte ha no gũtirĩ mwana ũgũtuĩka atĩ nĩ egũgirio gũthiĩ standard 4 tondũ harĩa standard 3 tondũ rĩrĩ at the end of standard 1 rĩ hena nyamũ ciĩtagwo numeracy na literacy that means no nĩ kũhota gũtara na nĩ kũhota gũthoma hena maũndũ macio basic mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya na kĩngwĩre bwana Njenga ndekire ũguo rĩ ndokire kuma America rĩ ngũcokeria kĩũria rĩ
one of the things dekire ndathire gwitu mucii gitithia visit mashukuru kuria rari visit mashukuru ndathie ri ngiona infrastructure area ikuo ni waskurire kuma kire ndathire thukuru niko regress na ciana nĩ nyingĩ gũkĩrora atwarĩ cukuru hĩndĩ ya tene no ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ingĩhota gwĩka nĩguo ndeithie cukuru ĩno ndacoka America njenga ngambĩrĩria nĩguo ndambĩrĩria gũtũma mabuku na kũheana mabuku cukuru already nĩ heanĩte mabuku 120 schools across the country tondũ rĩrĩ gũtirĩ na material cia gũthoma wathi library urero library hale cukuru na miaka rege na ciana 800 library hale no ni ka box ke hale ugu hathire material cia guthoma the new system the carton ye hau so the new system urereka ri na that time daria na arutani started one all the schools we have visited 120 schools when I talk na arutani started one ngamoria tiriri ciana iria iroka started one kuma na thariri numeracy na literacy marathoma at na grade igana ate makajera kido 18 to 15%. Daria na arutani started 2 ngamoria tiriri ciana iroka started 2 ri ni ari kumena skills cia started 2 get only 10 to 15%. What is started 3 the same. Now the problem mwana started 1 2 na 3 bwana jaga ena mwalimu umwe adi started 4 ri ena ali mwana kana 5 kugo mwana ucio agikorwo dara access kuma started 1 kinya started 2 kinya started 3 ai kinya started 4 akone confused started 3 ai kinya started 4 nena arutwa 5 mwana ucio ni confused 5 times confused 5 times. The problem now becomes todo tutirasa sisi naishi kuma grade 1 kinya grade 2 niguo tumenya skills ira magiro no ukoro mena cio kuma grade 1 kinya grade 2 niguo mwalimu wa grade 2 akorie mwalimu wa grade 1 uranegera ciana itarahota guthoma at my grade level so the system is stepping in niguo reka riu niguo mwana wa kuma grade 1 tukamona gara mwalimu wa grade 2 tuka make sure ena skills ile agiro no kora nacio aikinya grade 2 niguo akikinya grade 4 ri confusion ile ndiri ho ni areka mathabu at that grade level ni arathoma at that grade level ni areciria at that grade level riu ciana tutikota ku waste kuma aikinya nginya meke no 6 riu aikinya meke 6 ri ageka riu mageka kigerio ya commerce na nikio githomo gikero gikiega tondu ni competency based that means ni based on ri na ugi mwana uria wa muciarire ena guo na wakorwo ni mucori tondu ru mathi starade wanu ri magithie niguo agithi haria ri tutira mwana uria utangihota guthie high school atuike ndaraigwa chemistry ri tutikamufozi kama chemistry tondu naturally ni gifted gwika chemistry itagwo STEM itagwo science technology engineering and the mathematics roigwa riu kuguo ri ukona aria me gifted tari were professor ri no korodo do iguaga chemistry na biology no afosirwo guthie chemistry na biology were ndwendete mathabu maundu macio ni ona siku mathabu ndathuire mathabu angani mo mathuire maguthuire ndathuire mwari no ndenda gucoka mathabu matagutukana matirakwenda ri haria arimu na system ningihotire gukapcha hau ugi atiriri jenga tutikumufozi gwika maundu maya ai niguo haria ikinya form 4 dakana test na maundu maya ai atest na maundu maria naturally angihota gifted yes ndenda njoke he ndagitari augire atiriri ati system uria ino mundu uria weciritie uhoro wayo na ikarite thi na geciria muno ni ndaingira wanu ri
ndoiro no mutumia etagwo Mrs Dairo mutumia nyendete nginya mothi uyu muno Mrs Dairo akindwara 1 kindwara 2 kuma hau akinengera mwari mungi kumanagia na hau ri by the time drakinya class 4 ni kurorwo ni gutest ora test ukarorwo atiriri kana ugithie 4 ri ya kana ugithie 4 ri kuria ru muri andika na karamu ka nivo na ki karagi ugithie 4 ri kana adwaya atumia ayo negerirwo ne makugroite ki na in fact gikuruga kwa dadire kwariria hau ria twathoma segere heitete ni na ihe mwanza hihi ni rere me hau no twajiririe mwanza kogo ni ndarikana kuma haria tene uria tuokire nginya ngireho class 4 na kuma class 4 uria ndanengeirwo mwari mungi nake akindwara ogwa kendirithagia nya no riu ri twakinya hau ri no ndiracoka ngoka ngareho maundu-ini mange ni urerwo thondeka wa ndindi kona wina tu maundu tutu tunini ureka wina agriculture na maundu macio iyo ni system ria nguru iyo 844 844 ikiaje ko intention yari njega so ngiuka nginya riu ngikinya ria twakinyire riu apa riu wajia kuma class 6 guthie nginya 7 8 riu we muri andu agima no na maundu maria muraheo ni maundu magima ngagiuka ngagithoma na ngarikia 80 ndarikia 8 niguo thie form 1 ri na niho ndiraigua uru muno mukiuga ati igerio ici cieherio tondu igerio ici ni kiundu kiratuma ugakorwo ugiciria you become street smart riu nyamu ino turarehe ndagitari ri ti au kirehe igege atiriri fata wa kigerio no wacenjirie emu ya igerio itondo yari yakuna ni we kindu giki kana ndi we kindu giki undu cio nduriho undu uria wiho huthire njiri icio the nguhuthira ngoro hari iguru ni score thi hari iguru ni score kana ni njui kana ndiwe koguo intention ya kigerio iri yariho tiyo iho thaici nikiki tumire njugi atiriri na professor ni igirio ndu uyu riu tugika hanjarie mathaa mothe mataturi mutekundu hau anga no athie uru weigua ndikumenya ati haria mwico niho mukunjira kuhua no kugima wega ndari ndagika 5 ukaruga mukajira na haha hua no wanjira riu hote gukorekia maria ngwikite ati una 84 miaka eno 8 uguo niguo yekaga atia na nikio njuge ore professor igire implementation iyo ngwiciria ina gathina tondu thaici kwina mwene itagwo program ino ya USAID itagwo tusome ngwiciria no mumiguite iragario ciana ici citu ici cia 844 tondu riko kuona ni ta curriculum no ndo muneno ihuana no rikitwo he urikitwo undu ati mwalimu ni arengeji muno na mugitwo na kumuteithia guthoma ciana icio no mwana wa ariki class 1 no igwo ne hota guthoma implementation hiyo murago tari nani gaga tucoke hauri yo iriri implementation ni kuga tiriri there is a beautiful idea no igikinya kuria eko intended tutigwa yakinya oko ne gukuri yakinya emunye mathagu na igure ndwara no kiumare guthoruka goro imago kungima interference ile yale ya mbere muno yale ya the former president ni tondu wa politics if any system ya delivery tara 844 haini ndumathomaga na ni turasikorire ni twatigire guciona ndeithiri fo cietagwo loyalty pledge no athiona I pledge my loyalty to the president that's nonsense of the nation of Kenya okay that's nonsense tondu wa riri githomo gitigi gukorwo gikirehe politics thĩinĩ wakio ati ni murathomithio politics number 2 murehi wa githomo system ino niendaga kuhinyiriria rurire rumwe ambaragie ruria ru endaga atiriri endaga kumuhahura inyuothe mwikuria na mutuke subject ati kahiga kanini taruna wamenye nito gikora tukiga royalty pledge ithu tuticiria ati ni siasa na maziwa nyayo tuticiria ni siasa tuticiria ati education system ya royalty pledge ati ino niyo igatuhe wira riu twauma ino niyo igatuteithia gwiciria igicoka igithie kieherio hindu gicetagwo vernacular languages niki gatumira vernacular cieherio na githomo iki ni gicoketie professor if I'm not wrong vernacular reu kuma na thari kinya standard 3 ciana ire thomaga na itagwo catchment language yes rurimi rwa nyina niguo itagwo mutarani kana mutarani atwathoma mutarani cecere he kogo still all exist in a useless system kile tiriri wewe gwirada demetira fundamentally useless system fundamental ate de gihono kukika
nä horo condemn no gathira tondu rä u rä tukiamba tukihereria gutie na thirikari segere heitete rä nä weo interfere ndeke ngwä hora yahokire gå thå kä ra segere heitete å cio aragwä ta moko ma komori na iria na nyina rä na wä rute gå thoma na kagori mabuku mau mothe rä ng'ano icio twathomaga rĩ nĩ iria twa identifyaga nacio ta rũrĩrĩ nĩ wĩ kahĩ kanini rĩ if you are a male child ũciarĩtwo wĩ kahĩ ũgĩkũra rĩ ũra identify na rũrĩmĩ rwaku na mĩtugo yaku na thimo ciaku ciothe cigũka ikĩringwo nĩkĩ atĩ nĩ irarehe ũkabira na ũkabira ũcio rĩ nĩ andũ ng'ania matangetagwo nĩguo tondũ nĩ maroneka memenya na meyarĩrie na meiguithania nĩ marathirete nĩ mũndũ ng'ania rĩ nyamũ icio ikĩeherio rĩu gũtirĩ gĩkũyũ gĩthomagwo you'll be surprised ciana cenyu ndikana ciĩkaga gĩkũyũ ona hanini gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gĩthomagwo number 2 tondu andå aya nä marahota gwä ka maå ndå ma artisan na technician makehota rä eheria yati na må herie music tondå no mainaga må coke mauma hau må thiä må herie home science marĩage junk food maremwo nä kå ruga må coke må thiä må hakikisha matiä gå tuma nguo tondå nä marathondeka iganda cia nguo ciumage cia naironi nja wa bå rå ri andå anyu maguthurirwo gå gä kä a tondu ciaca nä ciaingä rä ragä profesa augire atiriri ati uhoro ucio urauga ati ino ni fundamentally useless system tweherie uhoro ucio nguiguaga tha ni undu wa riri umwe wayo na Kenyans aingĩ maratwirorera nĩ thĩinĩ wa process ĩyo exactly no tukorwo tukihanda mbegu itari njega kurugama ha kwira andu acio waiga ni 8 ukeheria inya ugatigwo na inya no nyende gukaira njuge ati tutikahũthĩrĩre mugambo ucio tondu wa rĩrĩ reke mbendekie gũtirĩ kĩndũ gĩthũkaga gĩkarĩkia no gũtirĩ kĩndũ kĩagĩraga gĩkarĩkia koguo rĩ nĩ gũcenjio tondu gũtirĩ kĩndũ he kĩndũ gĩtagwo dynamism mutaratara wa gũikara tũgĩcenjagia maũndũ tondu andũ mareciria nĩ marĩthia makona nĩkĩ kiratuhatiriria thĩinĩ wa mwĩkĩre witũ wa maũndũ mana wonje wĩha tondu no harĩthia hakoneka hena wonje hanyu kiu nikio gitumi kiria gituma tuge nĩ tũgũcenjia no tũtiagĩrĩirwo no condemn in wholesale to tukire ona maũndũ mega tuonete thĩinĩ wa dona professor ta hihi nĩ ũndũ wa kũrĩa ũrutaga wĩra kana thĩinĩ wa system ĩyo ta rĩkĩ ũraiguaga tondũ rĩrĩ Michael ũngĩrora haha tũndũ nĩ ndagĩtarĩ 1.2 andũ arĩa ciana iria 1.2 to 1.1 arĩa moragĩra gũgakinya class 8 nĩ kĩndũ ngiri magana mana nĩ mungire 400 to 500 kuma tarde 1 to tarde no ũkoretwo wĩ persistent ũkoretwo wĩ kuo for 30 years yes haha nao rĩ woga nĩ ngiri magana mana ma 50 nĩ gana no morera harĩa class koguo rĩ tarde 1 rĩ arĩa maigira tarde 1 nĩ ũndũ wa emphasis itũ ya university that's where the problem is na rĩu tutagana rĩ the 11% arĩa maigiraga university rĩu nĩkĩo kũroria atĩrĩrĩ Michael haha no ngiaturie professor Wanderi woiga nĩ njega atĩa kũndũ gũkorwo kwĩna thirikari Michael na ciana ciũragĩra o stage ikora hada tu ngiri magana matano na no mwaka tariu no turia atiriri tu na Jubilee government haha tha ici ri meharirie gwika atia na ciana iria ikarikia na ciurire direba kenda gucokerie professor gucokerie icon juge atiriri ndi ndinoiga ati ni njega ikarikia noigwa ndinoiga ni njega ikarikia kumicenjia turecerere kumicenjia tondu kindu ni koragwo wajio nduno mwaka uikarage ugikaga research ukamenya haria harahigicana na haria hagiro niku thondeko maundu macio no tukorwo tutiekire koguo ni tuthiite tuhititie o mugithomeragia nĩ ndoiga gũtirĩ kĩndũ kĩagĩraga gĩkarĩkia na gũtirĩ kĩndũ gĩthũkaga gĩkarĩkia he bata wa gũcenjia Professor teka Michael Zak ciana iria ciũkaga ta rĩu MKU rĩ hena professor ũmwe ndikũgweta nĩ university rĩkũ oigire ciana iria irathiĩ thĩinĩ wa first year they are purely illiterate nĩ ciana nĩ toddler actually amatarire ati atonya kirathi ũguo akona nĩ ta ciana arareheirwo itiramenya university nĩ kĩ yeti ciana icio irarĩ na rĩu gĩciũka MKU rĩ professor and I'll tell you why so the emphasis is not clear oralan emphasis means A na B na C so it doesn't matter it doesn't matter that's the whole system now so the old system emphasizes
exam yo horo wa besha watu kati education system igituka commercialized gugioka madukuru madukiube magoro muno itugo maguka universities madukiube na magithere mamuno muno todo titodo akiria mwana ne besha yes ne asha tutige dem oraita tigerare tutige kodem private institutions tutina chiko now what there is tare public universities they forget about grade ho ya 2015 public universities matena capacity yako absorption na ile show they don't have form 4 kugo hena necessity ya private university scholarship and by the way we don't even have enough private universities I mean we don't even have enough universities now the whole idea bona waihura ni kodi emphasize exams heke dogetago na vision 2030 tutageshejia our education system tutigota coaching vision 2030 and the reason is to mentality itwa the old system the old British system no me getago gatoeka ogekira nyamuido nyingi haha 1.4 million haha iguru ikanyihanyiha igoka 400,000 ikanyihanyiha igoka 150 ikanyihanyiha igoka 160,000 hali amena 160 niyo tuwe nafata nao aya agree maikare no ndagitari okire ugasiri hali atwagiterere idio horo wothe ri ni riria toire all the technical whatever story situation at the technical college how ne hojokite tondu thikari hingo ni ndarora ni ngirora kuma mwena wakwa drona atiriri ati oria ugire uhoro uyu wari muvare na muvashirire no karorwo ko no atiriri ati system eno ni njega na system eno ri ni kurikoragwo na andu mari uragira haha akorwo ko bange ati andu mari uragira ni akota guthondeka kigamba ri mundu ni akota guthondeka mwatu ni urajikana tugiaka miatu mundu ni akota gwacuhia muiko ri mundu uyu ni gukiuga ahuthagira moko make kuguo auma haha ri ekoingira ha haha no ni mesiria makwa ni atiriri hatikire bata wa kurehe new system bata ni kwajia kwa line system area iho yajie kwa line wo tugia atiriri igario ne sirekagu no tweherio horocio ati ruo no alliance uria no ako o no precious blood uria no ako ona igerisi cieko ri ya mugacoka mugacunga ndwaya mukona uyu wai no murari horo wayo ri ni athi ni atwika ndagitari tondu ena uhoro ucio thiini wake uyu ungi wina D- ino ri ndarerwo ni mukigu tondu in fact onao nio marandika andu amenai ucio mwitaga mukigu wina D-. ndo ndahutheria mo manita mukauga ati kimuoye murehe haha murehe technical school ino arutwo gucindirira arutwo gwa kaitanda arutwo gwa ndagitari hakire batori kwa gucenjia handu hakwa line na guthondeka kiria twina kio reke juga na professor gwiciria ni gucorrect gwiciria 60% ya maundu mighty for fall ni mekutuka retained 60%. Okay, reke gwire there reke ndekie na gude igatiriri ruwa na rugendo rwa kuma ruyo akana kuma guko Nairobi uthie thika no riri no thina kirori nitakuma ha guthie thika eto ndugu niguo hahuana tondu nongera content ya maundu mare meguthoma ri githii una ucenjio ri ugukorwo ku munene no riri ndiga ni tarugendo kuma guthie thika kuma guthie thika ri no hice kirori nima no hice Ferrari ona no thii na ndege koguo ri undu wa kuma guthie haha ri niguo reka ate na no kinye githurai ucenjio uthie Kiambu coke wigate coke uthie Kinyako koguo system yo niguo ikite atia tondu wa mbere mwana no mwaka ekurutwo kuongerera no riri ekurutwo atia hau ni hareka atia kigerio ni gikuhuthirwo niguo gite andu amwe niguo kiritinie andu aria angi njoke haugire horo wa technical college nini nje guthondeka kigamba na maundu macio mothe na fortunately ndanyita ndi koguo ni nguthie area college iria no ndiriguga njiganire tondu yakwa ni yandwarire kure ndingethire handu nyamwe tondu na ndaruta certificate yakwa ni nje gwika tikigamba no ndanyitite ndi koguo kuona nie ndari mundu weak
ekinya society ni gwiranyona no kugigia system ati ni ndari na ina ni njui gwika kigamba thi college iyo no igo muru ni akuri recognize ati ndathire college ira to ni agwite to ni ho talent yake ekate ati riu system eno jeru ni akuri recognize maundu macio na ma glorify eto to glorify tu ohoro wa kuririkana ohoro ci wiki ati ona ndatho ndeka kigamba na ni ndikio githondeka wega kana kuina yida thukuru hari hajagiririe na ona ngiuga ati ni njui kuina ndathire thukuru na ndiguaga ndina kinya mwete waku gate ona ndageire system iriku no ino ngi atene ari andu mena ndini mathuragwo magaigwo kuria nyumu ti undu muwe no mweke ate we ni ukoretwo US na we US ri nuonaga umuheagwo exam mo kamukaje weka exam mukandika soka professor hari akauga pens down mukaiga turamuto wanyuni maratathi mao kamakoyo wagathi na kamaka kuri uria uriko na B kuri uriko na K they are graded. Yes, you get competitiveness no murenda kweheria thiini wa mathukuru maya ari tigege murenda guturehera mundu utarenda go compete. There's a difference here ya assessment na examining roiga etagwo assessment tondu riu okoro mwana we standard 1 agithi standard 2 ri no mwaka assess we ndu tumenye skill set iria agiru no kona cio kuma standard 1 kinya standard 2 ena cio noigo bwana jega akinya standard 3 ri tukaheo assessment national niguo tuteko gauge ciana ici iri rathi standard 4 ri hena kindu no the system yagiru no kora gitwikago niguo professor kuga you tweak ugathi kona haha buruti no tireka ate ukanyita ndi hanini point of correction tigithomo keru wholesome tureka ne approach ya structure uria githomo kiagiriru ni gukuru no so kere point ira 90% content rau githomo no abana kwa professor botige todo etagwo nitwereto national curriculum reform tura reform curriculum no ria curriculum yo edelivagwo na curriculum no ri ndiradelivwo niguo mwana aga test after 8 years iradelivwo niguo mwana ikinya standard 6 tuone kiheo kiria mwana ucio enakio okwo ni mwana wa sports akarwa program iria iko the sport nego koro is free nego koro is free yeah it's the same thing in terms of cost yes ateli de now about the primary ni free all the way through about the kuma ha wagweta ginya form 4 ginya university ai koro ikire hore igwatara Inooro to 2633 thirikari ni kuhota aya niko kahau riu the chairman wa mobilization committee ya tell you no geto ikia ha mobilization bera maisha hali allowance ni gwenda ro ite wacho na mabati gutureha so maiko ni bitwa mekira civic education mwana uyu ri agikinya standard 6 maiko ri already ni tuhote ko muassess tukona mwana ni mwega na science mwana ni mwega na mathabu na technology etagwo STEM niguo riri agithie high school etagwo rwa secondary ri arathi rwa secondary akambiriria etagwo pathway akambiriria pathway riu andu ara mega na science akoro muno muni mwega na social science ri ara marathi gwika dini ara marathi gwika kinya business na maundu macio mangĩ acio marori mwena uyu ciana ici njega na arts na sports na makarorwo mwena ucio kuguo ri hatiri mwana tugute kuguo ni gukorwo kwina mwana wina A na B na C kundu guku guothe reke gwikira kandu kanini ati no hatire mwana tukuga atiri wendo guthi na mbere tondu ndo anyita D because assessment ya to akuheri ni cumulative reke nyambe gwikira guku atiri kuguo ri abotige kuguo ri ugikinya hare kirio kia mwisho niguo o transition ri grade rio nyitete ogwo ukitheri ciothe ni account kuguo hare ha mwisho no ureka kuga wastage ri kuringana na gutwatara ri karitei ni kehera ni kuhingura twahingura the bottleneck ni twahingura karitei ni kehera hero kuka haya hero muru muno ukuingira no guka atiri twi wanu ri mwanake agiokire na kigwa tuge kihiti mwanake kigiokire na kigwa thukuru kana mwatoro kana kamuti aberia gwika ukirathi barere ari mwagio ni mwarimu na ciana na nyina yari bara ya gikombe no ri uri mwana ni winia enaguo ni gitara akunya something is running in his blood atino nyede koina na Michael Jackson ena kiroho kiho no ri uri weri
max urai na igana rimu out of 250 na ne gito ranyita ukahoro bado tare wona hakuhe ya ndundo basi nakula gora ga uthomo ne horo hose ya atiriri mundu cia githi ugati ukestable ni ri ona aineri na by class 8 tero ino tureta 26 ni etagwo 2663 no ni 2333 whatever ni 2663 6 egu na 6 cia grade ya high school mundu agikinya form 2 tondu form 2 kuna ndo maina gari tondu kuna tumero high school ri mundu uyu tondu anyitaga D ri na D plus na C minor ri ari mundu mamukodemete first of all raina nawe na D mundu ucio nangethi aineri niwe cio arega nimegutwareka tondu mundu ucio ri akinya form 4 ndagakiria hau aguthi kwambiriria wini na ithu twanyita B plus na kiri twathi university kogo wini uyu ri Nikodem ndo namasomania nake wina thuti anyona ha TV ni kiaria ri na twa nake gaica njiro ri akauga ati zaki ebere muno tondu TV ni na nararia githungu no we ri ahota kunyina na gikuyu kana githweri kogo ni twacemania nake ri no araigwa muhure muno mugicemania handu gukwaria ri ni mundu muhure muno na theini ni tondu that attitude so the first thing that we need to address na ni hokuga fundamental uselessness ya githomo no ni riri the taproot is rotten kogo na meri no ego kumwena tukigeria kumithambia ri ni tukuhitia ukuga atiriri jenga tutikigie gugicenjia system reke ngwire jenga tondu ni uyi thina ni kuga atia wana uigua ri na hikwagerera ri nyumba ingikorwo ina nyenje ri na ikorwo na mbea ri na ikorwo na mithwa iria iturikagia ri na gukorwo kuri ona nyoka na mbea kuo ri no guke mundu eherie mbea na eherie nyoka icio ciroka na cine ta iri itandä cia cinagwo ndå hä ndä no kanyamå gatinagio må gacina cikoima wacoka hwainä rä wĩigue kinyikinyi rĩ na wĩigue kũrĩa igũrũ tututu ũgĩthekererwo nĩ mbĩa rĩ na wĩigue mũcibi wahĩtũkĩra magũrũ-inĩ rĩ nyũmba ĩno ĩgũikarĩka tondũ nyũmba ĩyo rĩ ona yathambio rĩ reke ngwĩre ti ona to gũtheria nyũmba ĩyo yathambio rĩ gũke mũndũ amĩthambie rĩ we wakoma ũguo ũtukũ waigua titititi rĩ memory igacoka tondu the attitude is rotten we ni ramenya nyumba ino ni njega ni ndamenya ni thabi education is nyumba ino commercialize leke eherio nyumba ino leke emomorwo rutwake ecino na emomorwo na kungihota kona mugondo ucio ri wehererwo muthima biririe nyumba ingi na mugondo that is the only way to retain your good attitude commercialization ya githomo ri yokire atiriri ngika form for business studies hekiria yokire na nikireta kwa critical thinking ma professor magithomithia ri no akwira mangikwira mari ri you get disappointed tarimu tondu rathomithia ciana weherera kiria uramathomithia uke critical thinking kaundu kana ukeri tiene icio ikiraga na igakuro na tha nyingi muno tondu riu eno ameherie kiria moy memory mastering cramming kigerani ugihitio muringi ogu hanini na hauga tuka urathi ukirete ogu na ndungiaria wevo mthiri wika agriculture umastita ona ndukwari na ndukuria githeri any movement ona ya magego uguo no ukuriganirwo ndungiera kana uguo itofi riu heka ndagikire ogu jenga riu kama mathabu we na nekramite tumo mirai ore tumete ogu asurite burana haha kimone kingike gutha burana kege kimuikia mbere bare hata murani ndo hauto ndo ni ariganirwo ndo bomira ndiona tondu ndo amuinaini ari nyamuri biombuka because what he was doing is cramming hekire tworirio does economic growth necessarily adds to economic growth does not necessarily leads to economic development discuss form 4 20 marks ogo ni gotworirio kiorio githoma kiorio uthomithio business ugathomithio economic growth ugathomithio economic development no rikiorio kare hwatiriri now provide your thinking twira tiriri o niguo fourth estate ibatie gukorwo igikati ku focus mauta maya maburu riu ona ke ngwire kimuri wegwa gitwo kimuri na niwega karo agikirehe birthday ri mugithondeka keki design ikorwo itosi kana mwaki either tosi kana mwaki tondu riri ni muramurika maundu maria matamurikagwo ni media ona imwe Kenya na ni unfortunate turahuthira gikuyu no ni tugetiriri to the nationalist it is unfortunate ati turahuthira gikuyu ino tiruwa ya andu acio othe no udira turaria haha ri tugite tucenjia hanini njenga atutware githungu kana githweri ndurire iria ingi ciothe ni nduri uyu ri ingituria maru cikiraga moko iguru ndenda tuikerie no na tugikageria ri ni ndira tuika satisfied kana ngaiganira ati riu tukieheria education system ino yothe na ni ndakena muno kuigua atiriri ati 90% ya maundu maria ma 844 no megukorwo mari oho 90% approach ya guthomithia nikio retwo curriculum reform ni approach ya guthomithia turacenjia at the same time uria turacenjia na niguo turacenjia otherwise githungu kirio thomithagia standard 1 2 and 3 ri
na baba buri no gushe ona mwalimu ona mwalimu no wabishi na madhukuru to kumasheje madrasha bogure mwali no maso kyo kira hali ari marado mi no mwaka to mathomithie no professor tugucoka turania atiriri ni kwera neirwo computer yes laptop na tutune cigana iheanetwo hari githomo gya riu ri turari horo wa nyamu etagwo fourth industrial revolution hari githomo giki gitu kia 26333 na horo wa revolution ni wa githomo na uge thini wa thiri twiha uguo professor Oigati kuwekwa igaranio thini wa thi ate mundu wa MKU kana wa Jomo Kenyatta kana wa Kenyatta ataweza kumpita na international wa Uganda hari fourth industrial revolution ni system itu githomo ye abonye mundu ucio na compete the professor mundu ucio compete is the 11%